Praise the Lord, church. Amen. Praise the Lord again. Amen. Okay, for this praise and worship team, this is the junior praise and worship team. We wanted to tell the Reverend thank you for what he has done to us. Even though he's going wherever he's going, he'll be visiting us. You have not gone far. Please be visiting us. And we were just requesting that you could have stayed longer. It's just that it's not possible, it's impossible. And for your family members have been a great blessing to us, even you. So we say thank you for the great work you have done to us, even the great work you have done to the church where it is right now. Thank you for making us be here where we are. So thank you for being with us. Rev, I'm here to tell you that I may not always say it, but I mean it whenever I say it. Thank you for the extra effort you made to help me grow spiritually, mentally. Thank you. So we may say the church to stand up and sing again for him as he's going to go for the last time. The same song that you have sung. To our Reverend, we say thank you for making us see these new visitors that we have never met. Like the former deputy president, we have never met him face to face. We say thank you for making him come here. And we were requesting as the praise and worship, we were requesting as the whole praise and worship team, before he leaves, we take a photo with him. Thank you. Thank you, our upcoming praise and worship team. That's our Sunday school team, and they are being trained or mentored to become praise and worship team. We continue with presentation. Right now we have the overcomers. It's your time.
Na mwathani wao marekaga maundu mothe ma ucamba ningĩ ciama na mũriro imarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru atũũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ rĩrĩa magerio moka na makũmbĩ mathĩna ũkona tũtangĩruta mũrĩmo ũrĩa warũĩ menya ti hinya waku kana ũhoti waku no nĩ hinya Mũtheru wa Jehova tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ Jesũ atũrire werũ-inĩ matukũ mĩrongo ĩna atekũrĩa na kũnyua ũcio Mwathani wakwa amũkagĩra hinya umĩte na matu-inĩ tũrĩa magerio na wara wa Shaitani tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ rĩrĩa Mwathani embirwo arĩ mũtharaba-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na ruo rĩingĩ awa Mwathani wakwa ũndiganĩire nĩamũkĩra hinya kuma kũrĩ ithe witũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya Roho ka igũrũ ritũ Let's appreciate that team. Thank you, overcomers. That's our fellowship of the widows and widowers. They call themselves the overcomers. Right now, we are going to have the elders and spouses choir, led by Elder Phyllis.